Thirikari nĩ ĩyaũrĩte kagoti ka thoni ciande ĩkĩumĩria kĩng'ang'a-inĩ maitho-inĩ ma Akenya na kuga ĩtingĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Minista wa kĩgĩna John Mbadi mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge augĩte mbeca iria igayagĩrwo o mũrutwo nĩ ciringi 16,900 ĩndĩ ti ciringi 22,000 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. This we talked about 22,244. How much had been allocated? Because we talk about 50%, 30% of the budget, but they're not saying this budget. For the sake of the Kenyan who is watching and following, tell us the budget is 16,000, then you've given 50%. If you calculate the total budget for the year, and honorable members, I wish it is what we could address. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi marĩ na mũruna wa minista wa gĩthomo Julius Migos thutha wa gũtindĩkwo nĩ ambunge matarĩrie kũrĩa mbeca cia gĩthomo ithiaga ona thengia wa kũrekererio nĩ thirikari mugĩte mbeca icio ciagaga kũigana nĩ ũndũ ciambaga kwathĩrĩrwo irĩbe mathirĩ ma tene. The CS of Education has said that they have been trying to make sure that the budgeted allocation of 22,244 per student is released. But for the last 7 years, it has never been released as 22,000. I think the solution is that once we indicate that we need 22,000 per student, Parliament and Treasury should not change that figure to 16,000. Unless we ring-fence that position, this problem will continue recurring. Ibida-inĩ o rĩu minista aya nĩ mendekithĩtie gũkorwo na mũtaratara wa aciari arĩa marĩ na ũhoti makerĩbagĩra thogora wa igeranio makiuga thogora wa gũcabithia igeranio ũrĩ igũrũ makĩria na thirikari ĩtirĩ na kĩgĩna kĩu. It was not right to pay school examination for all the children of Kenya. It is not right. You subsidize people who cannot. You don't subsidize everybody. My child also does exams. Why should the government pay for my child examination fee? I can afford it. From that basis of many children, of the poor, not you and me, missing exams and dropping out of school, that policy came in force. So as you retire back to your office, think of the poor people who are not able to pay. When we remove it, not ourselves. Maya makionania ũritũ ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa mathomo bũrũri-inĩ mũrigo ũyũ rĩu wĩigĩrĩirwo ciande-inĩ cia aciari gũtigĩrĩra nĩ maiyũria ithenya rĩa mbeca iria ciana ciao itararĩhĩrwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Education and Treasury on the